Arĩmi aya a kahũa thothaitĩ ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri morĩtie kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya wonjoria iganda na thothaitĩ ihanyũkie ũthuthuria wa ũhũthĩri mũru wa mbeca thothaitĩ-inĩ ĩyo. Arĩmi aya nĩ merĩga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno na mateta o ta maya. Thikĩrĩria mweri 22 nĩ twetereire riboti ĩyo yao nĩ gũkiuma na tũrahoya Ngai magerie kũmĩharakisha mbunge ĩtanakinya kũhingwo nigetha makorwo mamĩrĩkĩtie na makamĩtwara thĩinĩ wa parliament na ĩgatuĩka adopted. Maugĩte harĩ mahũthĩro marĩa marenda mahithũrĩrio arĩmi nĩ hamwe na njoherera cia atongoria a thothaitĩ ĩno iria merĩhaga mathiĩ mĩcemanio thĩinĩ wa wabici cia thothaitĩ hamwe na nja ya kaunti ya Nyeri. Othaya farmers na mathĩna maingĩ tugeretie gũthiĩ gũkũ kwa director wa cooperatives Nyeri, tuthiĩte gwa commissioner wa cooperatives, tuthiĩte kwa permanent secretary na kwa minister na ũndũ wa thĩna wa Othaya. Ona thengia wa gũkorwo thothaitĩ ĩno ĩkoragwo na ithĩ 14 ndĩrĩ yakinya magetha maingĩ ma hau kabere, na arĩmi marauga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona kũrĩ na thothaitĩ ingĩ irĩ na ithĩ nini na ciendekithagia magetha marĩ igũrũ. Ati mwaka wa 2019 mekire mĩcemanio 39, mwaka wa 2020 mekire mĩcemanio 37 na magĩrĩire gwĩka mĩcemanio 15 mwaka. Kĩmako tondu ithuĩ arĩmi a kahũa thĩinĩ wa Othaya tugeretie kũrora ũrĩo kana ũmotho tukarigwo ithuĩ tũrĩ au, tondu ithuĩ tũrĩ atiganĩrie nĩ management committee ĩrĩa ithuĩ andũ Othaya tuhotete gwĩthurĩra, tugethurĩra ĩthiĩ ĩgatũrũmbũiye no ĩgatuĩka atĩ nĩo marerũmbũiya. Gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno ta mũrĩmi wa Kamũi-inĩ nĩ atĩ representative wakwa wa Kamũi-inĩ na Kĩrũga nĩ eheririo thĩinĩ wa management. Indo ciakwa thĩinĩ wa Kamũi-inĩ na Kĩrũga iroragwo no, na nĩ ngoragwo ndĩna kĩeha mũno tondu ndimenyaga kahũa gakwa nĩ ũndũragĩra. Oho arĩmi aya nĩ maracakaya gũcerithĩrio kwa marĩhi ma kahũa kao ka mwaka mũthiru. Kenya thĩinĩ wa Mount Kenya region gũtirĩ cooperative ona ĩmwe ĩtarĩhĩte na Othaya tũtirĩ twarĩhwo. Tũngĩcoka tũingĩre mwena-inĩ wĩgiĩ harĩ ũigĩrĩrĩki nĩ ũcokete thĩ mũno. No gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo James Gathua augĩte atĩ maũndũ macio marerwo ti mama, na akauga we na kamĩtĩ yake meterere maumĩrĩra ma ũthuthuria wa rũhonge rwa thothaitĩ na mbunge. Oho nĩongereire kuga atĩ we ndetĩtwo kũruta mawoni make harĩ kamĩtĩ ya mbunge kana rũhonge rwa thothaitĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.